Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Tuthiĩte na mbere kuona ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria nĩgetha ũiyũrĩru wa Ngai ũrĩa tũramwĩhoka mwaka ũyũ wa 2024 ũtũkinyĩre no tuĩke witũ. Nĩtũrorete maũndũ ngũrani tũngĩka. Ira nĩtũronire ũhoro wĩgiĩ mũnene wa mbũtũ cia ita wa Syria wathire kwĩ Elisha akĩenda kũiyũrĩrĩrwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ arĩ mũrwaru, arĩ na mangũ. Na reke ngwĩre maita maingĩ nĩtũkoragwo na excellence, tũgakorwo hena maũndũ tũreka wega mũno, kwĩna wonje fulani, kwĩna wonje ũtuohaga. Ũyũ kũratuĩka arĩ mũndũ wa bata mũno, nĩarũaga mbara nyingĩ mũno na akahotana, no arĩ na mangũ. Na nĩethaga overflow ya Ngai, nĩethaga kũiyũrĩrĩrwo nĩ Ngai na ũhoro wa kũhona. Na nĩndĩramenya nĩ kũrĩ amwe maretĩkia Ngai igũrũ rĩgiĩ kũhona. Na reke ngwĩre Ngai nĩahonagia, Ngai nĩacokagĩrĩria, Ngai nĩwe wombire mĩĩrĩ ĩno itũ na nĩoĩ nĩ batoni ĩrĩkũ angĩhutia nĩgetha tũtuĩke a kũhona. Ũyũ rĩrĩa athire kwĩ Elisha, eciragia Elisha nĩekũmũhe favor tondũ nĩ mũndũ mũnene. Eciragia Elisha nĩekũrecognize ngathĩ yake thĩinĩ wa thirikari. No Elisha akĩmwĩra, nĩndĩrenda wĩke ordinary ũrĩa ũngĩhota. Ũndũ ũcio wahota kuona ta ũhũthĩtio, toranyararwo kana ta wagĩirwo kĩene, no thiĩ wĩke. Thiĩ wĩthambe rũĩ rwa Jorodani, wĩikie kuo maita mũgwanja. Ũkũingĩra rĩa mbere ũkauma, ũgacoka kuo, ũkauma, ũgacoka kuo maita mũgwanja. Ũhoro ũcio nĩtũrawonire mũthenya wa ira. Ngai angĩrotũteithia nĩgetha to follow instruction cia Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũramwĩhokera. Mũthĩ ndĩrenda tuone mũtumia ũyũ nake arĩ nĩetĩkagia Ngai nĩ kũiyũrĩrĩrwo nĩ tondũ arĩ na mathirĩ. Ũgwĩciria tagwo mũtumia wa thirĩ, nĩ arĩ na mathirĩ manene maingĩ mũno. Onokorwo tiwe wakombaga, nĩ mũthuri nĩwe wakombaga. Rĩrĩa mũthuri akuire, auctioneers magĩũka mendaga gũkua ciana ciake, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ indo mangĩoire. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩendirwo ta ngombo, waremwo nĩ kũrĩha. Tiga ũmũthĩ ũyũ anga ũtwaragwo CRP, hĩndĩ ĩyo wendagio ta ngombo. Marĩko maraiga mũtumia agĩthiĩ kwĩ Elisha, na nĩ wega mũno maũndũ maritũ ũgathiĩ kwĩ Ngai kana ũgathiĩ kũrĩ andũ a Ngai. Na nĩkĩo nĩnjĩtagia prayer request ngahoya hamwe nawe. Rĩrĩa athire kũrĩ Ngai, rĩrĩa athire kwĩ Elisha, Elisha nĩamũtarire akĩmwĩra rĩu rĩngĩ ndĩrenda ũthiĩ wethe nyũngũ. Ambire akĩmũria nĩkĩ wĩna kĩo, akĩamba akiuga ndirĩ na kĩndũ. No ta ũrĩa tũronire kiumia gĩkĩ kĩaria, nĩtuonete gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩkwagĩra kanyamũ kiuga ndirĩ kĩndũ, no ndĩna tũguta twĩ ndigithũ-inĩ. Reke tũthome maandĩko macio kũrĩ Athamaki wa kerĩ mũrango wa 4. Na rĩrĩ, mũtumia wa mũndũ ũmwe wa thiritũ ya anabii agĩkaĩra Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ndungata yaku mũthuri wakwa nĩakuĩte, na we nĩũĩ atĩ ararĩ mwĩtigĩri Jehova. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ararĩ na thirĩ wake nĩaroka kũiyĩra tũmwana twakwa twĩrĩ tũtuĩke ngombo ciake. Elisha akĩmũria atĩrĩrĩ, ingĩhota gũgũteithia atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrĩ nakĩo nyũmba gwaku? Na no Ngai ambagĩrĩria, nĩkĩ wĩ nakĩo? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndungata yaku ĩrĩ na kĩndũ ona kĩ tiga o tũguta tũnini. Elisha akiuga atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩ andũ a itũũra rĩaku othe, ũhoe ndigithũ itarĩ kĩndũ, ũhoe ndigithũ nyingĩ. Ũcoke ũtonye nyũmba yaku thĩinĩ hamwe na ariũ aku na ũhinge mũrango, ũitĩrĩrie maguta ndigithũ-inĩ icio ciothe, na o ĩrĩa yaiyũra ũkamĩiga mwena-inĩ. Nake akĩmũtiga na thutha ũcio mũtumia ũcio akĩhingĩra nyũmba hamwe na ariũ ake, nao makamũrehagĩra ndigithũ, nake agathiĩ na mbere gũitĩrĩria maguta. Rĩrĩa ndigithũ ciothe ciaiyũrire, akĩĩra mũriũ atĩrĩ, ndehere ndigithũ ĩngĩ. No mũriũ akĩmũcokeria atĩrĩ, hatirĩ ndigithũ ĩngĩ ĩtigarĩte, namo maguta magĩthira. Rũgano rwega mũno. Mũtumia werirwo build capacity kana eharĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai arenda. Werirwo thiĩ ũhoe ndigithũ in the neighborhood. Thiĩ ũhoe na ndũkahoe nyingĩ. Kwanja rero na ndũkahoe nini, ũhoe nyingĩ ũrĩa wothe ũngĩhota. Ndũkahoe nini.
reke ngwire Ngai nĩ arenda gũtũrathima, nĩ arenda gũtũitĩrĩria maguta ma ũtugi wake, matha ciake, mohonio wake, atwehererie mathiri. No aratwĩra atĩrĩrĩ, tũtikahoe nini, tũgĩe na nyingĩ. Nĩ wega tũgĩe na nyingĩ. Kũgĩa na nyingĩ nĩ ta atĩrĩrĩ, ndigithũ ici rĩ ira represent capacity ũrĩa ũngĩhota gwĩka. Ririkana Ngai arakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ wĩ nakĩo? Tokorwo no wĩre Mwathani, niĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gakorwo citekire ka accounts, Mwathani kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gakorwo citekire ga sales kana ka business management. Ngai nĩ arakwĩra thiĩ ũhoe ingĩ, thiĩ wambĩrĩrie ingĩ, ambĩrĩrie kaũndũ kangĩ. Okorwo wekire marketing eka sales, okorwo wekire sales eka tu accounts, hihi menya ũhoro wa gũthondeka mĩberethi, eka tu electrical haha, eka kaũndũ kangĩ, eka hair dressing, eka beauty. Ngai arakwĩra build your capacity. Nĩguo mũtumia ũrĩa hoe maũndũ marĩa marahanĩka in your neighborhood, thiĩ ũhoe ndigithũ from your neighborhood, build capacity. Nona wacirehe Ngai nĩ kwambĩrĩria gũcihũria. Na reke ngwĩre maguta marĩtiga gũikũrũka rĩrĩa ndigithũ ciaku irethira. Elisha nderire mũtumia ũyũ ndũgakoroke ũhoe 5 tu, aca. Ndamwĩrire we ndũgakoroke ũhoe 10, aca. Ndamwĩrire hoya 100, ndamwĩrire hoya 1000, amwĩrire thiĩ ũhoe ndigithũ. Ngai nĩ akũhete freedom. You are getting as much as you want. No rĩu waget as much as you want rĩ mũrehere aciũrie. Na nĩkĩo ndũkagũtarĩ wĩkaba wĩume toro ũkĩhoya ndigithũ, Ngai oke aciũrie. Kaũndũ kangĩ toko Ngai arakwĩra ũhoe ndigithũ ĩ, ũkĩgĩa na arata angĩ toko acio nĩo Ngai ekũhũthĩra. Wĩ arata 5, Ngai arakwĩra ndũkĩ expand territory mwaka ũyũ ũgĩe na 10 kana ũgĩe na 20. Tokorwo we ũyũ andũ maigana ũna, ndũkĩ increase your network. Ndũgĩke kaũndũ different. Ũguo nĩguo Ngai arakũria. Na ndigithũ ciaku no korwo nĩ cigana nĩngĩcihũria. My brother, my sister, wĩna ndigithũ cigana? Capacity ya kĩrĩa Ngai angĩiyũria rĩ, korwo Ngai no angĩiyũria tũrĩkũ wĩna tu, nĩ atĩ nĩ experience ĩrĩkũ wĩnayo, nĩ skills irĩkũ wĩnacio, wĩna ndigithũ cigana Ngai acihũria. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na watwĩra nĩ wega tu build capacity thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha ũhote gũtũiyũria. Mũtumia ũyũ wamwĩrire nĩkĩ arĩ nakĩo, arĩ na ndigithũ. Nĩndaririkana my brother na my sister mũthenya wa ũmũthĩ marakwĩra niĩ no gakwa gaka ndĩ nako Mwathani. Mwathani no experience ĩno ndĩ nayo. No kĩmatongoria na roho waku nĩgetha mamenye kũrĩa mangĩ-build capacity, mateithie nĩgetha mone ongerereku waku na yũrĩrĩku waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na ndamaneana moko-inĩ maku thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ũgatuĩka kĩrathimo. Thengiũ nĩ ũndũ wa message ciaku, ona thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai akũrathime, agwĩke wega na agũtuge. Asante sana. Rathimwo nĩ Ngai.